Borithi marĩ frigation-inĩ ya gwethana na andũ kũratuĩka maratigire moraga andũ atatu itharĩkĩro-inĩ rĩa uici wa mahiu itũra-inĩ rĩa Amwathi Igembe ya Rugongo kaunti-ini ya Meru. Uhalifu ambao umetendeka ni uhalifu wa kawaida kama zingine, na wenye wametekeleza hatutapumzika hadi tuwapate. Aikari mataririe ngero ĩno ĩratabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ na mũndũ ũmwe ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Ile maiti tumepata ni watu watatu na mwingine na mama pia ametoroka bila tunajua ama amekufa ama ameenda na yeye. Sasa tangu jana Andu leo maiti ni 3 tumepata na kuna wenye ametoroka na sasa tena walikuwa wanataka kuchukua ng'ombe. Hao watu walikuwa watu 8, walikuwa na vitu 8. Wakaona mama fikifiki ndio wakakimbia. Itanya rĩa itoi icio nĩ rĩrakinyanĩire kuona nĩ maretharire na mahiu. Na rĩu aikari maroria maabitha a borithi a mwena ũyũ kũmahe ũgitĩri mahinda mothe. Gari hiyo wawili tuone leo amepigania ng'ombe ni kama wamemaliza risasi. Sasa tena waizi akituingilia tutapata usaidizi yote ndio ile risasi tulikuwa na KPR wamemaliza na ni wawili. Tunaomba Richard More Moka tuongezee KPR area kamweline. Pia tuongezee security hata kama ni ya serikali na bunduki ya KPR tuongeze kwa wingi. Rĩrĩa riũa rĩara ciĩko cia ũici wa mahiu nĩ ribotagwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri makĩria ĩrĩa ĩkĩrĩire ũrĩithia wa mahiu. Rĩu borithi makĩranĩra matikũhurũka harĩ kũhũrana na ciĩko ici. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.